Namo iwe
No caí, me muega ni guapo no quiere. It's
gĩtiogereme tũikare thĩ o harĩa mũndũ uma ndĩmwĩre nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Surrogate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matu na kuone atĩa twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705327268 kana 0722113630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Devcash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dream.